Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria, nĩ ihinda rĩngĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩruti witũ wa Bible Study ya Gĩkũyũ. Kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruta ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ibuku rĩ bata mũno makĩria thĩinĩ wa rũgendo rwa mũndũ wa Ngai. Ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩona maũndũ marĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Tũrenda kwĩruta ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, tũmeke na twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwa Jesu Kristo. Maũndũ maya mothe Ithe witũ mandĩkĩtwo ho tũrahoya ũhingũre meciria maitũ nĩgetha ũtũtaũrĩre. Tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩandĩkirwo nĩ mũrutwo ũmwe wa Jesu wetagwo Johana hĩndĩ atũrĩte athamĩirio gĩthama gĩetagwo Patmo, na nĩkuo oimĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo na akĩguũrĩrio ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio reke ngũnyite ũgeni tũthiĩ na mbere. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ũguũria wa Jesu Kristo. Aheirwo ũrathi ũyũ nĩ Ngai, akĩguũrĩria mũraika, mũraika agĩũka agĩtarĩria Johana, nake Johana agĩtwandĩkĩra. Na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩmwe mũhari wa ithatũ hatwĩraga gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma, ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩhĩirie. Maũndũ nĩ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ gũthoma, ũndũ wa kerĩ nĩ kũigua, na kũigua no kuo gũtaũkĩrwo, kũmenya ũrĩa ibuku rĩu rĩroiga kana ũrathi ũcio ũroiga. Na ũndũ wa gatatũ nĩ kũmenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho. Ũguo nĩkĩo tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria gũthoma, Ngai atũteithie kũigua na atũteithie kũmenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho. Na gĩtũmi nĩ kĩĩ? Nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ maũndũ maingĩ mũno, kana maũndũ maingĩ mũno me bata mũno he mũndũ o wothe, na tũtingĩhota kũrĩkia kana kũhinyia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa Bible Study ĩno. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩambĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio nĩ ngwenda gũgũtarĩria atĩ tũgũthoma maũndũ 10 kana tũgũthoma morathi 10 marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Morathi macio nĩmo maya: ũrathi wa mbere, makanitha 7; ũrathi wa kerĩ, tũtembe 7 twa mũhũra; wa gatatũ, tũrumbeta 7; wa kana, ngarĩ ĩna mĩtwe 7; wa gatano, matũhũhũ 7; wa gatandatũ, nyamũ ndune ta gakarakũ; ũrathi wa 7, ndũmĩrĩri cia araika 3; ũrathi wa kanana, Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya; ũrathi wa 9, kĩoho gĩa Shaitani; na kũrigĩrĩria, ũrathi wa 10 nĩ thĩ njerũ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩtũrĩkĩtie gũthoma atĩ mbara yambĩrĩirie matu-inĩ, na ũrĩa wambĩrĩirie mbara nĩ mũraika wetagwo Lucifer. Na mbara ĩyo noyo ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. No Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ wa matha maingĩ, akenda gũtũmenyithia mwena ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ nĩgetha tũtikanorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 12 hatwĩraga atĩrĩrĩ: hakĩrĩ ũguo-rĩ, gĩkenei igũrũ rĩrĩ ona inyuĩ mũtũire kuo; thĩ ĩna haro-ĩ, ona rĩo iria rĩrĩa inene, amu inyuĩ mũcukani nĩ amũikũrũkĩire ena marũrũ manene, tondũ nĩoĩ atĩ no ihinda inyinyi atigairie. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa mbara ĩndangathe, na mũndũ o mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya egũkorwo mwena ũrĩkũ. Wathoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 30 mũhari wa 19 hagatwĩra atĩrĩrĩ:
nĩ ndeta igũrũ na thĩ gũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩ ndaiga o mbere yanyu, nĩ ndaiga o mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo, ona wa gĩkuũ, na wa kĩrathimo, na wa kĩrumi. Tondũ ũcio thura muoyo, nĩgetha ũtũũre muoyo we mwene ona njiaro ciaku. Ngai nĩaigĩte njĩra igĩrĩ mbere yaku, mbere yakwa na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũthure njĩra ĩrĩa ũkwenda. Na nĩkĩo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩandĩkirwo, nĩgetha mũndũ o wothe akorwo ena ũmenyo wa kũmenya gũthura njĩra ĩrĩa njega, na nĩyo njĩra ya muoyo. Njĩra ĩmwe ĩna Jesu Kristo na araika arĩa atheru, na mahũthagĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Na nĩgetha mũndũ ahote kũgera njĩra ĩno, Jesu agaita thakame yake nĩgetha ĩtũtherie, tũhote gũtũrania hamwe, tũkahota gũtũrania hamwe na Ngai. Mwena ũrĩa ũngĩ, kana njĩra mwena ũrĩa ũngĩ, wĩna mũcukani, wĩna araika ake, na mwena ũcio ũngĩ ũhũthagĩra maheni na ũragani. Ũguo otorĩa twathoma kiugo gĩkoiga, nĩ ndeta igũrũ na thĩ gũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩ ndaiga o mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo, ona wa gĩkuũ, na wa kĩrathimo, na wa kĩrumi. Tondũ ũcio thura muoyo, nĩgetha ũtũũre muoyo we mwene ona njiaro ciaku. Na watuĩrangia-rĩ, Mathayo 7:14 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũromo nĩ mũceke na njĩra nĩ ngunderu ĩrĩa ĩkinyaga kwĩ muoyo, ĩrĩa ĩkinyaga kũrĩa kwĩ muoyo, na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Andũ arĩa monaga njĩra ĩno nĩ anini, tondũ ti aingĩ mamĩtĩkagĩra. Na njĩra ĩno-rĩ, mũndũ nĩ kũguũrĩrio aguũragĩrio ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha akahota kũhonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ciugo tũthomete thĩinĩ wa Mathayo 24 nĩtũgũcicokera na njĩra nguhĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa Jesu aririe akiuga ũhoro koniĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Mathayo 24:4, nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka magĩtuaga rĩĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ, nĩ niĩ Kristo, na mahĩtithie andũ aingĩ. Harĩ wa 11, na anabii aingĩ a mathaara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. 24, nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra ma Kristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene na morirũ, nĩguo mahĩtithie ona arĩa aamũre angĩkorwo ũguo wahoteka. Mathayo 24:25 Jesu akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndamwĩra o mbere. Maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ mũkana wa Jesu akĩgeria gũtũthara, nĩgetha tũtikae kũhenio nĩ mũcukani. Tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo 24:66 tũigue ũrĩa haroiga, naguo ũhoro wa mũthenya ũcio kana wa ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ, ona kana mũriũ, no ithe witũ wiki. Na ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu, no taguo gũũka kwa mũrũ wa mũndũ gũkahana. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa marĩ mbere ya kĩguũ kĩrĩa kĩnene, o rĩrĩa andũ marĩaga na manyuaga na magũranaga na mendagia airĩtu ao, ona nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina, nao matiamenyire kinya rĩrĩa kĩguũ kĩu kĩnene gĩokire gĩkĩmatwara othe-rĩ, o ũguo noguo gũũka kwa mũrũ wa mũndũ gũkahana. Nĩ ũndũ ũcio wĩhũgagei, nĩ gũkorwo mũtiũĩ mũthenya ũrĩa mwathani wanyu agoka. Ihinda rĩrĩa Jesu agoka tũtirĩũĩ, na andũ magakorwo magĩka maũndũ mao marĩa mekaga ma kawaida, gũthiĩ maruga, kwendia airĩtu ao, magĩka biacara ciao. No ũrĩa ũtagakorwo oete ihinda rĩa gũthikĩrĩria, ũrĩa ũtagakorwo oete ihinda rĩa gũthoma maũndũ marĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, na akamamenya na akamarũmĩrĩra,
ucio ni agakorererwo ni muthenya wa mwathani agicoka akorererwo atehariirie. Kiugo kira Jesu atwirire atiriri ati muthenya ucio o uria muthenya wake wa gucoka ugakorwo o ta uria kwahanaga hindi ya Nuhu. No gukorwo hihi wi mutukanire ukarigwo hihi ni njira ni iriku ni na gukui kana ni na guku. No ni ngwenda gukumenyithia undu umwe nigetha uhote kumenya njira ni iriku ri ndwagirirwo ni gutukanirwo no agirirwo ni guthoma kiugo kia Ngai. Isaia 8:20 haratwira atia ni kaba mutwirie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake angikorwo uhoro wao ndukuringana na ciugo ici onao matire na utheri. Oguo wagirirwo ni woe kiugo kia Ngai, woe witikio waku, woe witikio wa kanitha waku, woe witikio wa dini yaku, uringithanie na maathani ma Ngai. Wona wakorwo nduratwarana ri umenye kou gutire na utheri. Na undu ungi ni ati ni kaba mutwirie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake. Uira wa Ngai ni ki? Kugwererio 19:10 hakoiga uira wa Jesu niguo roho wa urathi. Uira wa Jesu niguo roho wa urathi. Na ibuku riri turathoma toria turikitie guthoma ibuku ria Danieli ni roho wa urathi. Koguo ri ndirakunyita ugeni tuthie na mbere guthoma urathi uria wi thiini wa ibuku riri ria kugwererio. Ririkana maundu ni maingi me thiini wa ibuku riri na tutingihota kumahutia mothe, no ni tuguthoma maundu maria Ngai egutuhotithia. Isaia 28:10 tathikiriria kiugo giki. Ha uhoro wa urutani wake ri kai ni riathani rithingataine na riathani? Eni no riathani rithingataine na riathani. Ni utarani uthingataine na utarani? Eni no utarani uthingataine na utarani. Ningi ni kohoro kanini haha na hau hangi no kohoro kangi kanini. Oguo niguo maandiko ma Ngai makoragwo mahana. Ugathoma haha, ugathoma haha, ugathoma haha no kahota kumenya uria kiugo kia Ngai kirakwira. Thaburi 19:105 uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa, ni utheri uria unyonagia njira. Ni hari bata kumenya kiugo kia Ngai uria kiugite tondu nikio utheri. Kiugo kia Ngai ni tawa. Na ninguhuthira ngerekano thiini wa mbeca iria tuhuthiraga bururi-ini witu riria cioimire nigetha andu matikahenio maneo noti iria tario. Bengi ni yatangathire kiuga uria maundu maria wagirirwo ni kurora nigetha ndugakorwo ni waneo kanoti karia gatariko wiciragie muthitho waku wi naguo, na muthenya uria ugathie bengi ukorwo ukuite noti bandia, noti iria tario, na handu hakuneo handu hakumivunja witirwo thirikari ni undu ni uhititie wina noti iria tario. O undu umwe noguo guthiaga na dini. Ndingenda ugakorwo wina witikio uture wetereire uyu ati ni witikitie na muthenya ugakinya riria Jesu agakwira aca ona hindi iyo watuire wikaga maundu macio ri nie ndiakui. Hari undu umwe wi bata muno twirutaga na noti ya bururi witu wa Kenya nigetha umenye kana ni ama ri mundu amioyaga akamirorereria utheri, na wona wamimurikithia utheri ukona hatire noti itari ruri rwa muruthi thiini. Ukona witagwo watermark, ukona hena muruthi wiho ucoretwo no ndungiwona utarorithiirie utheri. O undu umwe noguo ona ithue utarorithiirie witikio waku na dini yaku umimurikithia utheri, no utheri ni kiugo kia Ngai, ndungihota kumenya kana ni uhititie kana nduhititie. Hosea 4:6 andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo, tondu ni ukiregete umenyo ri ona nie ni ngakurega.
utige gutuika muthinjiri Ngai wakwa kuona ati ni ukiragire kuona ati ni ukiriganirwo ni watho wa Ngai waku ona nie ningakiriganirwo ni ciana ciaku. Isaia 9:16 nigukorwo atongoria a andu aya nio mamahitithagia onao andu aria matongoragio nio maninagwo. Nduri hindi wagirirwo ni kwihokera mutongoria waku akwirage njira no ino nawe ndararumirira kiugo uria kihana. Wagirirwo ni witwiririe maandiko maku nigetha mundu ndakana kuhitithie. Kiugo kiratwira atiriri, andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo na makoragwo mahitithitio ni atongoria ao. Riri ni ihinda ria kwamba kuiga mutongoria waku kando, woe kiugo kia Ngai wiyurie kiugo kia Ngai kirakwira atia. Ungithoma thiini wa ibuku ria Johana 8:32 na 34 haratwira, na nimukamenya uhoro uria wama, naguo uhoro wama umukure ukombo-ini. Nao makimucokeria atiriri, ithuiri turi njiarwa cia Ibrahimu na tutire twatuika ngombo cia mundu. Ni ati oguo woiga ati mugakurwo ukombo-ini? Nake Jesu akimacokeria atiriri, ndamwira o ma mundu o wothe wihagia ni ngombo ya wihia. Kiugo kiratwira atiriri, Jesu oigire angikorwo ni wihagia, angikorwo wi mwihia wi ngombo ya mehia, na Jesu okire nigetha atukure mehia-ini. No ukorwo hihi ndumenyaga ati wi ngombo ya mehia, no kiugo kiratwira mundu o wothe wihagia ni ngombo ya wihia, na Jesu okire nigetha atukure mehia-ini. Riu nikio turenda umenye uhoro uria wama nigetha Jesu ahote gugukura ukombo-ini. Waya gukorwo ni ukombo wa dini, waya gukorwo ni ukombo wa witikio, waya gukorwo ni ukombo wa gutura urumiriire atongoria, no riri Jesu ni aragwita na ni arenda gukumenyithia uhoro uria wama, na niguo wandikitwo thiini wa ibuku ria kuguuririo nigetha ukurwo ukombo-ini. Thiini wa Johana 14:6 Johana 14:6 hagatwira, nake Jesu akimwira atiri, ni nie njira na ni nie uhoro uria wama na ni nie muoyo, na gutire mundu ukinyaga gwa ithe witu atokeire hari nie. Kuguuririo 1:18 na ni nie ndina cabi cia gikuo na kwa ngoma. Angikorwo hihi wi muohe ni mehia ri, githe hatikiri vata kumenyana na Jesu ariwe uhoro uria wama, ariwe wina cabi nigetha akuhingurire ume ukombo-ini. Nikio gitumi kiria kiratuma tuthome ibuku ria kuguuririo, na no nguthie na mbere gukunyita ugeni umuthi uma o kwambiriria kumenya maundu maria tuguthoma thiini wa ibuku riri. Ndakunyita ugeni muno, na nikio rekei tuhoe. Niwega Mwathani ndu wa ihinda riri watuhe tukihariria guthoma ibuku ria kuguuririo, turahoya utuhe wendo wa kwenda kumenya, ututeithie gutaukirwo na kumenyerera maundu maria mandikitwo ho, ni tondu ugite ihinda nirikuhiriirie. Mundu wothe uraigua kayu gaka ni twamuhoera nigetha umuririkane na umuteithie amenye uhoro uria wama na umukure ukombo-ini. Nimo mahoya maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Thengiũ muno ni guthikiriria. Rekei Mwathani amurathime.